Kunde kuo kwina urimi uria munene wa nyanya. Wow. Ko indo icio ciumaga na kuu. Na kwina indo turagira as far as beyond borders. Kwina indo irauma Uganda na Tanzania. Twina indo twitaga mianga. Tau mianga ya turaria Nairobi mingi. Lokali goko gwitu tina mianga icamata gukira ya kuria Uganda. Koguo mianga tumigiraga as far as Uganda. Kwa andu mari mihaka-ini kuria metagirira kuria Busia. Mieneo yothe guku Loitoktok kwa andu maragira indo makuma na kuu. Kuma Tanzania ikaigira thini wa mucii witu wa Nairobi. Indo ta mananathi, watermelon, kuria ikamba-ini ciumaga kuo meta watermelon nyingi muno. Koguo bururi witu wothe wa Kenya tukapchite haha neighborhood ya Kiambu ni makuragia indo ta spinach. Kuria Nyambari, Kinari, spinach na thukuma ciumaga kuruta kuu uguo. Koguo tugakorwo nikio turuga thoko itu kapchite bururi mugima wa Kenya. Na haria hothe hena murimi niyo destination ya kundu kuria ngigurwo irio na ihenya muno ni thoko itagwo ya Muthurwa. Niguo. Na makiria mogo turiganite na thoko ingi nayo ya wholesale yo indo cia migunda itagwo Wakulima market. Koguo thoko icio ciere cianyitana ni tukorwo twina utungata mwega. Na irio ingi cia kingiha muno igatwarwo kuria Gikomba na Korogoco. Koguo icio ni thoko imwe nene muno na kuruta Kangemi kuria ciendagia irio cia migunda. No thoko itu turamitana ni in Eastern Central Africa. Niyo the largest producer currently ya maundu metagwo mairio cia mugunda. Wow. Iria irakorwo igitungata andu a Nairobi. Na riu ni guka twina wira munene muno ni wa wholesale. Koguo mboga ire yuka kuria nyeni yo yuma kuria Githii ya Murenda. Acio maumaga Cirare na Nduma, tondu twira nginya Nduma na Ngwaci. Indo icio ciothe cioka thiini wa thoko itu twendagiria andu na wholesale makagura in portions. Nicio gura kuria mutao uria wikaraga ndi guikara mutao ni kuangari. Mutao uria wikaraga ni ucio. Mutao ucio wikaraga ri. Nikuo indo icio ciumaga guku thiini wa thoko citu. Wow. Koguo tukaga andu makagura na wholesale trading. Magathi nao kwenderia citizens kana andu itu aria makiri magikara micini. Niguo. Ya mucii ya Nairobi. Na twakiuga utungata wa indo cia migunda to micii. Na tuonire hindi ya COVID rĩrĩa twatwikire tuikare nyumba. Niguo. Twakorire indo nyingi ni irora muno na indo cia mugunda ciorire nyingi muno. Oh yes. Tondu kuria gwakwa nyumba ngura thukuma ya ciringi 50. Niyo ndiaga na family yakwa ya andu 3 kana 4. No cikaro cia muingi ta mathukuru. Mathibitari kuria tuthiaga gwicokeria ngatho. Hindi ndira kuria indo ciakwa kana ndira indo ciaku. Niguo. Kuni kutuonagira biashara iria njega muno. Gwakora ni iguragwo ini bulk ati mukawa mwe thiini wa Nairobi ni ratungata andu 500. Koguo ni ngota gutwara gunia ngima ya thukuma kuu. Ni ngota gutwara kiriti kigima kia nyanya. Wow. Koguo biashara ithia kuringana kugayana. Ati mboga ya kinya Muthurwa ri ndagura PC 1,000 kana 2,000 ri kugaira andu bari kunigetha na ni biashara ya kwethi na mbere. Koguo twina kindu gitagwo circular economy. Wow. Thiini wa thoko itu ati ndareherwo murigo uyu ngandengere Wangari nake Wangari agatwarira ng'ania nake ucio atwarira kenderia tugathie tukuranitio uguo tugakora ni twagera kindu gitagwo circular economy ati revolving financial amount ira revolve around ithui no gakora ndina kindu thiini wa muhuko wakwa. Nima. Yeah. Thank you. Na ni undu mwega tondu andu aingi makiri mawira wakiona ni kundu gutiganite bururi-ini witu wa Kenya. O kundu ni gukoragwo na makaya na no tukiende kumenya hihi thoko yanyu ya kuria Muthurwa ni kwana korwo na makaya kwina makaya. Ni ngiuga nikio ndauga nona uyu ni murigo ndoka naguo munene muno ha tondu ringi andu meragwo nitoka no igwe he mundu uri kuhurira thimu kana mundu enda kwiruta ho akwire uguo uciaria maheni nima kana ndauga uria kuri niguo na ni I believe in records ni utongoria wakwa ndi urutaga na kiwabici ndaria na muingi kuria tutindaga macinani twatinda tukihuyuka kuria na maundu maria makorwo kuo ni nyendaga gucoka wabici yakwa ngoya karamu ngauga kaundu nigetha rucio ngahota gukorwo na kiririkano ati he kaundu ndakwirite muthenya umwe na ndwajokeirie tugi ko ni ndu ndinacio haha marua maya ungirora wega haha kana ni ukumone mekuoneka hakuhi mani marua marisivitwo ni wabici ta 5 cia thirikari mandikitwo 2012 ko ni miaka tena kuma twaingira thoko iyo na tworagiria kindu gitagwo horrible state thiini wa thoko ya Muthurwa tukiariria uhoro wa
wa mabarabara, garbage, drainage system, nginya mũthĩ tondũ twa-adoptire system iria ciarĩ cia reri mĩaka ĩrĩa ya tene. Ithuĩ thoko igitũ ĩgĩakwo contractor ũrĩa wahirwo wĩra ndarorire andũ arĩa magoka kũu. Oire mĩtaro ya reri yarĩ ya inji 4. Na nginya ũmũthĩ gũtũraga kĩndũ gĩtagwo blockage cia sewage na mĩtaro ya drainage. Tondũ aigĩrĩire thoko igũrũ. Na ndekire kĩndũ gĩtagwo even public participation. Tumwĩre tũngĩenda tũkona thoko ĩhana ũũ kana tũngĩenda tũgĩe na thoko ĩhana atĩ. Koguo since 2012 nĩ mathĩna matũraga mecokagĩra. Nĩ njarĩtie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ta growing polythene shelters. Tondũ twakĩirwo thoko ĩtarĩ na rĩera, mbura yaura, riũa rĩara, indo citũ nĩ iraurĩrwo nĩ mbura. So since 2012 rĩ, makaya macio marĩ maho hĩndĩ ĩyo. Okay. No anyita? Wega biũ. Tũgoka tũkamacokera 2015 o mathĩna o macio. Tũkamandĩkĩra marũa na tũkamahũrĩra nginya mbica makona atĩ maya nĩ maratathi me gũkũ atũrĩte magiyĩte andũ. Mũndũ ũyũ harĩa arenderia haha rungu rĩ, mbura yuraga na riũa rĩara rĩ, indo ciake igathũka, nguo, marigũ, nyeni ciake igathũkio nĩ riũa. Kĩo atũmaga tũmandĩkĩre marũa ta marĩkũ. Tũgekora barabara iria tũragera kũrĩa no maĩ marĩ kuo mĩtaro-inĩ ĩyo ĩkuo ya barabara ici, kwarahĩte maĩ mataraburo mamĩta. Koguo nĩ thoko twaingĩra thutha wa mĩaka 3 kana 4 nĩ yarĩ thiru. Na twĩragwo yahũthĩrire over 700 million. Wanyita? Yes. Koguo tũkandĩkĩra ngabana ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo marũa tũkamwandĩkĩra. Tũgacoka tũkandĩkĩra nginya ũrĩa ũrĩ kuo aingĩra wathani-inĩ 2022. Tũkĩarĩrĩria mathĩna ma thoko na program ciao iria tũngĩruta nacio thĩinĩ wa thoko. Tũkarĩrĩria ũhoro wa ũgitĩri, tũkarĩrĩria ũhoro wa maũndũ matiganĩirio. Tondũ kwĩna kĩwanja gĩakirwo kĩa matatũ gĩkũrĩa thĩinĩ wa thoko itũ. Kĩambĩrĩirie 2021. Twaingĩra August election ya 2022. Gĩtũrĩte nginya ũmũthĩ ũyũ gĩtarĩ gĩacoka gũthondekwo nĩ mũndũ. Ngari citũ cia ũkui ciĩna mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa kĩwanja kĩu. Andũ aitũ arĩa marutaga wĩra wa ũkui makagiĩka nĩ ũndũ wa gũkorwo mena kĩwanja kĩnini na kĩarĩ kĩaramio nĩgetha kĩhote gũkorwo gĩkua ngari nyingĩ. Na nĩgetha na wahũria biacara itũ makenerere kuongereka gwa customer. Ũndũ ũcio nginya ũmũthĩ ona twaria gũtirĩ mũndũ tũcokagĩre kĩũria. Na nginya ũmũthĩ twarora gĩcagũrano kĩngĩ tũgĩtigĩtie mwaka. Nĩguo. Gũtirĩ tũreka atĩa? Tũrathondekerwo maũndũ macio. Wanyita? Tũkagĩa na latest report cia nginya kahinda tũraria nawe ta hihi mweri mũgima mũthiu. Ĩno nĩ marũa ma 2021 twĩna mũha 2022 nona ĩno 2022 complaint ciothe nona ici ithĩtwo nĩ mawabici marĩa manene mothe kwa gavana na andũ arĩa angĩ othe matongoragia thirikari nginya wahecimua othe tũkamahe marũa maya nĩ marũa tũmahete 2025 tũgoka ũguo nginya 2025 ĩgathira tũkaingĩra 2025 tũkandĩkĩra nginya assembly, the county assembly itself, tukandika office-inĩ ĩtagwo ya office of the Nairobi City County Assembly, tukandĩkĩra clerk address the same problem, garbage management, completion of Muthurwa bus terminus, drainage and sewer system, tukarĩrĩria thĩinĩ wa thirikari ya tukandĩka tukona tondũ gavana ndaratũthikĩrĩria na andũ arĩa marĩ wabici icio rĩ ma director marĩa marĩ kuo mataratũthikĩrĩria tũgwĩka atĩa, tukandĩka ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo nginya cero ta icio cia maratathi macio twehererio twĩkĩrwo mabati tũnoga portion kanini gekirwo ga gũtũkenia na ũhoro ũcio ũkĩriganĩra tukarĩrĩria ũhoro wa maĩ na maũndũ marĩa mangĩ nĩgetha tũkorwo twĩna maĩ ma kũiga. Thoko itũ ĩna block twĩtaga blocks, ĩna over 57 blocks. Ko tũngiuga nĩ kĩndũ ta kĩndũ gĩtagwo water harvesting, maĩ mangĩtuĩka nĩ marĩhũthĩkaga gũtheria thoko, kũhingũra mĩtaro, tũtingĩkagetha maĩ ma thoko tondũ mangĩkorwo tũngĩetherwo matangi maingĩ maigwo kũ nĩgetha twĩke kĩndũ gĩtagwo water harvesting. Tũgakora twĩna indo citũ nĩ irathũka mũno cia mĩgũnda na tũgakora mũndũ wĩ kũrĩa Isiolo rĩ, mũndũ wĩ kũrĩa Garissa na Mandera rĩ, ena thĩna wa irio cia kũrĩa. Mũndũ wĩ kũrĩa Mwingi kũndũ kũniaru mũno rĩ, kwĩna thĩna wa irio cia kũrĩa. No gwĩ kĩmera kĩrakinya mboga igatigwo thĩ nĩ arĩmi, kwĩ hĩndĩ kĩrakinya kĩmera maembe magatigwo thĩ makora, kwĩna hĩndĩ kũrakinya mboga thũkũma ĩkorĩra kũu thĩinĩ wa thoko itũ, matunda magathũka. No thirikari ndĩreciria atĩrĩrĩ, no tũhote gũ preserve these seasonal products, ta indo ciĩtagwo ta maembe, makorobia, nyeni ĩno yũka ĩgathũka ta nyeni ĩtagwo ya mũrenda, ĩngĩrara yakagia mwaki ĩrutaga ndogo ũguo, koguo no gũthũka. No tũkorwo twĩna cold rooms, tũkorwo twĩna borders ya mũthũ, twĩna industry area haha, tũtigiaga facility ya thirikari kana thirikari ĩkombore manyũmba manene kũu ĩthondekere kĩndũ gĩtagwo cold rooms, atĩ indo iria ciatigara thĩinĩ wa kĩrĩa ngwendagia tondũ nĩ fresh rĩ makangũrĩra na reasonable price.
gikaigwo ni undu wa rucio niguo ati mundu uria wi kuria icioro ri yes no tugie na code room ingi turi transferaga that is also a part of job employment kana creation ati no tuhote kwandika andu aingi muno thousands of Kenyans tondu twina mawira available kana mawira mari ho gwa kahinda-ini gaka maria marabatara tu o ithuĩ matuthikirie meciria maria twina mo tuongerere thiini wa maundu maria tureka niguo tukore twahota kuruta mawira maya kule gwitũ thoko ta rĩu mathĩna ma thitima tũkĩarĩrĩria rĩ takataka ĩkwa no generate biogas atumia itũ arĩa mararuga na mariko kũu mone biogas by the way tuone nayo kũrĩa street-inĩ citũ cia thoko tũgĩe na flood lights tũtekũ generate tũtegwetha thitima ya Kanjũ kana ya Kenya Power tuthondekerwo irima rĩ gũthondeka biogas thĩinĩ wa thoko itũ you don't have that provision thĩinĩ wa thirikari ya Kanjũ koguo nĩguo tũrauga resources iria tũrahota kũrĩha magoti marĩa tũrĩhaga kana maũndũ marĩa twĩkaga rĩ giving back to the society niki gikorwo kiho niki turaheo ithuĩ tugacokerio guoko nakio ni gĩkonania twĩna wagĩrĩru turetha thĩinĩ wa maũndũ marĩa tureka niki tũngĩka nigetha rĩrĩ tuongerere mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa thoko itũ na andũ aitũ arĩa maretha mawĩra moke tũmere twĩna opportunity cia mawĩra maingĩ marĩa mũngĩruta koguo tũroria maũndũ ta maya nĩ moko tũkire thirikari tuongerere twĩkĩre code rooms thĩinĩ wa thoko itũ tuhei facility cia thibitarĩ tondũ ta rĩu gwitũ thoko twĩna andũ aingĩ mũno andũ mena mĩrimũ mĩhĩrĩga mĩingĩ mũno kuona services ya ambulance nigetha yũke thoko you have to be charged no nginya ũchanjwo tũtirĩ na existing facility ya emergency thĩinĩ wa thoko itũ atĩ ngiuga hena gathibitarĩ karĩ harĩa mũndũ witũ arwara egũtwarwo harĩa karĩ ho nĩ ka private ka mũndũ akerutĩra no ti na facility equipped ya county atĩ tũngiuga rĩu hena wĩ harĩa estate tutaga ya Mũthurwa around 300 meters kuma thoko itũ facility ya county government ĩngĩtuĩka equipped ĩkĩrwo indo iria cingĩbatarania atĩ nginya hena facility ya ambulance harĩa hena first aiders handũ harĩa atĩ makaya maitũ ma thoko no makinyĩre andũ arĩkũ na nigetha mũndũ witũ ateithĩke ona even the surrounding ithuĩ population ĩrĩa tũthirũkĩirio nĩ andũ mararuta mawĩra maingĩ mũno na area cina andũ tũrũ tũngĩrora kuma thoko ya Mũthurwa twĩna Wakulima market mwena wa kenda twĩna country bus mwena ũrĩa ũngĩ twĩna estate ĩtagwo ya Mũthurwa ĩna andũ ta 5,000 residents hau mbere hena handũ hetagwo Randi Mawe mwena ũrĩa ũngĩ estate na twĩna Juakari nĩ andũ igana marĩ thĩinĩ wa area ĩyo nĩ aingĩ mũno there are thousands of people ti andũ 1,100 kana 200 kũrĩ tũrabatara facility ya thirikari ĩrĩ hau gatagatĩ-inĩ ka andũ acio me hau ĩngĩhota kũheana ũtungata wa mũingĩ ũrĩa mwagĩrĩru mũno mũno ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũhoro wa rescue ũhoro wa emergency mau nĩ maũndũ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria tũkĩrũĩrĩra nĩguo tũtirĩ twagĩa na anja ya maũndũ nĩ mĩaka mĩingĩ hena koguo nĩ maũndũ tũkoretwo twĩ namo rĩu nĩ marũa twandĩkĩire office of the clerk Nairobi State County nigetha tuonekana no tũgĩe rĩngĩ thĩinĩ wa county assembly rĩ kana no ĩkorwo ĩrĩ motion ya kwarĩrĩria environment ya thĩinĩ wa thoko ya Mũthurwa kana thoko ya Mũthurwa rĩ maũndũ maya mũingĩ ũrarĩra nĩ marĩkũ nĩguo tũga twĩna atongoria magĩrĩirwo gũkorwo magĩka kĩndũ gĩtagwo oversight atĩ mathĩna marĩa ithuĩ tũgĩũka kũhoyo kura rĩ mararanga nginya ndoro maraingĩra mĩtaro-inĩ ĩyo ya maĩ makauga gũkũ nĩkuo tũrenda kũingĩra nĩgetha twarie na inyuĩ no matwĩraga marenda tũkwaria na ithuĩ tũmahe kĩ no ũtungata ũrĩa ũcokaga gũka thutha ũcio tũtiwonaga he mũndũ wokire 2022 ndarĩ acoka kuoneka kũu hĩndĩ ĩngĩ arĩa marĩ ũtongoria-inĩ ũmũthĩ tũtikũmagweta marĩtwa tũtirĩ twamona no nĩ marauga nĩ atongoria kĩ a Nairobi nĩ marauga nĩ maratũbatara thĩinĩ wa ũtungata megũtũbatara nĩkĩ hĩndĩ ĩngĩ na nĩguo tũrauga nĩ twenda gũchange position ra ithuĩ ona ithuĩ no nginya tũkaga tũkerwo atĩrĩrĩ we tũngĩkũhe gĩtĩ kĩa MC ũmũthĩ ũyũ rĩ ũteithio waku nĩ ũrĩkũ harĩ ithuĩ thutha wa mathĩna marĩa wakoragwo nĩ twenda tũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo rĩu ũiguano we are lobbying for that rĩu tũrarũĩrĩra kĩndũ ta kĩu ũguo tũgĩe na ũiguano atĩ woge gatuĩka MCA arĩa megũkorwo no korwo nĩ 20 tũgĩe na MOU nao ũrĩa ũkambahatika kuona gĩtĩ kĩa Nairobi tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo MOU okorwo nĩ ũgũtuĩka mũmbunge ũtwĩre thĩinĩ wa National Assembly nĩkĩ ũngĩarĩrĩria mũhũri wa biacara ũrĩa wĩ macinani ũtige kuga wĩra ũcio tũrutwe thoko-inĩ ya Kanjũ nĩkĩ ũngĩtwarĩrĩria nĩgetha thirikari ĩtĩkĩre gũgĩtua watho kana ĩgĩkĩre thĩinĩ wa mandĩko makĩo atĩ nĩ gĩgũteithia mũhũri wa biacara wĩ thoko ya Mũthurwa kana thoko ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha ithuĩ tũtige gũtuĩka no gũcagũrana tũcagũranaga kuma 208 ĩno nĩ tamu ya kaigana wa Ngarĩ it's the fourth term nĩguo twĩ fourth term rĩ mathĩna marĩa twarĩrĩirie 2008
2010 2012 2015 2020 21 nginya thaa historia na nginya marwa ma latest ma 2026 no maria twandikite they are the same problem. Atongoria tucaguraga marenda kuga mationaga mathina macio tumeraga o muthenya akihoka ni mekuiguira guku ko turenda maigue mamenye atiriri ithuona magitukora tondu ni meharirie guka gutukora ringi tutiroka na terms iria tukorwo tukiaria nacio ni gukorwo gucenjetie twenda tucenjie meciria ma andu na ithuĩ matige kuga tuture turi athini tubacagurage twenda gutonga tumeherere na ithuĩ tugie na andu angi meguka no tingiera gutura mathina-ini nigetha tugakuheaga kura ni undu wa thina uria twina guo tingietikira uguo wingi wa ngari ithuĩ thank you muno makiria ndona ndagika citu cirahanyuka o uguo o wega koguo ni njuhe na ciugo cia muthia ungikorwo wina cio maundu maria ungienda gugikorwo ugitwariria kana kwariria mwiroreri na nigetha tugikorwo tukirikiriria tabarira. Ni no nyende kuga ni wega tondu wa gukorwo ndi thiini wa tabarira ino. Thank you. Na tuge ithuĩ ta ahũri a biacara thoko ya Mũthurwa na thoko iria ingĩ ciĩkuo thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi tondũ nĩ nyingĩ. CBD twĩna thoko ta 4, twĩna Wakulima market, twĩna City market, twĩna Retail market na thoko iria ingĩ ciĩ thĩinĩ wa Nairobi. Nĩ ikuĩte andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi na bũrũri witũ wa Kenya. Na nĩ thoko tũrabatara thirikari icirore na ritho rĩngĩ rĩa meciria ma wagĩrĩru. Nĩgetha tũhote gũkũria mũhũri wa biacara thĩinĩ wa thoko icio na tũhote kũmahe nafasi kana wagĩrĩru kana wĩigĩrĩrĩku wa mawĩra marĩa marutaga. Na njũria atongoria itũ ũrĩa twĩnao thĩinĩ wa ũtongoria-inĩ wa siasa politics na andũ arĩa mahetwo wagĩrĩru wa mawĩra ma thirikari metĩkĩre gũkorwo magĩciria ũhoro wa ahũri a biacara thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi nginya business community na makĩmana Kamũkũnji na kũrĩa kũngĩ metĩkĩre gũkorwo makĩaranĩria na atongoria acio na marĩrĩrie wagĩrĩru wa mũhũri wa biacara. Gũtirĩ na mawĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, mawĩra nĩ ma kwĩyandĩka marĩa twĩnamo. Andũ nĩ marathoma macukuru makarĩkia colleges, twĩna andũ mena degree thĩinĩ wa thoko citũ na ithuĩ tũrĩ athomu ũguo ona tũrĩ andũ athomu ti tuona mawĩra mangĩ. Na kũu nĩkuo tuonagĩra ũboco witũ tũgateithia family citũ na tũgakũria bũrũri. Na tũretara nĩ amwe ithuĩ tũretara ta ahũri a biacara nĩ amwe economy movers thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ andũ arĩa mambagĩrĩria na ciringi 10 hwainĩ yakorwo na ngiri 1 hwainĩ na yakorwo na ngiri 20. Koguo circulation ya ciringi ya Kenya nigetha ĩkorwo ĩna rating njega thĩinĩ wa ndora na mabũrũri marĩa mangĩ nĩ ithuĩ tũramĩkũria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Koguo niĩ ngũhoya ũigĩrĩrĩku wa ũtongoria ũrĩa tũkorwo twĩnaguo na macoke marore macinani mũno metĩkĩre kwaranĩria na andũ arĩa marutaga biacara kũu na tũgĩe na structures cia ũtongoria nigetha mũhũri wa biacara wĩkuo rĩ agĩe na kayo thĩinĩ wa harĩa thirikari gĩikaro kĩrĩa thirikari yaragĩrĩria mũno maũndũ ma mũingĩ rĩ tũheo nafasi thĩinĩ wa kũndũ ta kũu. Kwĩna board ithondekagwo, kwĩna commission ithondekagwo, tũikio kũu thĩinĩ ta atongoria nĩgetha tũhote kwaragĩrĩria maũndũ ma mũingĩ tondũ arĩa tũracagũra matirakinyia wendi witũ. Twamũcagũra tiga igũthiĩ gũikara mĩkawa-inĩ na kũu mũrĩage nyama na nyama choma. Cokagai macinani mũkenda kũmenya tũikaraga nĩgetha tũhote kũhingia maũndũ. Na ngĩrĩkĩria ngiuga atĩrĩrĩ no ngĩhoe kwĩyoa Ngai. Niĩ nĩ ndutaga wĩra kũrĩa thĩinĩ wa thoko ya Mũthurwa na ndĩna mũtongoria wakwa ũndigĩte. Ndikana no ũhe rũtha ngĩheane ndũmĩrĩri cia macakaya. No ũheane. Ndĩna mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Peter Irũngũ mwĩtaga Houston na akoretwo akĩruta wĩra thĩinĩ wa thoko itũ ya Mũthurwa na nĩ ũmwe wa atongoria arĩa marĩ thĩinĩ wa liberation ya kũhũra thoko. Nĩ aikarĩte rũmande mĩaka 2 akĩrũĩrĩra thoko thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi, akĩrũĩrĩra ahũri a mĩarĩro thĩinĩ wa thoko ya Nairobi. Na Peter Irũngũ nĩ arĩkirie gũtũtiga wiki ĩrarĩ ho na tũkamũhurũkia kwao kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gathera Maragwa mũthenya wa Saturday. Koguo nginya ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ yake na andũ arĩa othe tũrutithanagia mawĩra nao, mũtumia wake na ciana ciake, andũ arĩa maciaranĩirwo nao na arata hakuhĩ. Na tũracemania harĩa handũ hetagwo Mang'u, nĩho tũracemania ũndũ wa kũharia kumuhurukia muthenya wa Saturday tukihoya arata itu moke metikire goke nĩ atuhote kũnyitanĩra na tukiuge twĩna atongoria ingĩ mekũrĩa thĩinĩ wa thoko itũ ya Mũthurwa. Ndamũgeithia inyuothe harĩa mũrĩ mũgũtũthikagĩrĩria. Tuna atongoria marĩ kũrĩa kwa nyanya metagwo Bakari,
a Franco twina Sami wa Kinyuthi niwe unyenjaga agathondeka wega nĩ mageithĩke twina mutumia wakwa na ciana ciakwa wĩtagwo Ruthi na atongoria angĩ ta Wambũgũ na wa Mũtũra nĩ mageithĩke nĩ ũndũ wa mathaa matigagĩkũhũre mbara nĩ ũndũ wa mohoro na tũkĩheane pole kũrĩ family ĩyo magitigĩtwo nĩ ũmwe wao. Thengiũ mũno makĩria na magĩkinya mũthuro mageithie ngũmageithia mũno thank you na mũgĩcere kũrĩa nĩgetha mũkĩone kĩrĩa tũkĩendagia nĩguo tũgũcera. Mwĩroreri wakwa nĩ ngatho nĩ gũtũcagũra mũno makĩria gũtwĩrorera thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka Gatũrũ ka Wonjoria. Angĩkorwo nĩ wacererwo rũga mwena wa Facebook Kameme TV Kenya na YouTube nĩ Kameme TV. Ngai enda tũcemanie mũthenya wa rũciũ mathaa o ta maya. Niĩ mũnjetaga Wangari wa Njenga. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.